Mr. Njoroge no rahunjia haria kino kanitha wa Voice of God Church and Ministries tutikireo hau opposite Mama Ngina Primary School. Yes, no turatindika injiri na no turera andu muturire ni guku na ningi ni kuri na ungi wa iguru no na wega ni kuhutia gwa kanitha kwina mawitikio maingi maimirite muno mogomu na ndikwenda tumahutie tondu icio ni undu turiariria kana turiariria thiku cigana na but what is your take na maundu macio maronekana uko kuretwo Shakahola gwiciria ru ucio ti undu wa Ngai ucio ni undu wa it's demonic no njugire ni undu wa magongona ma ngoma kana gukorwo kwina ukunderu wa utauku tondu hari undu githomo gikaga Mr. Njoroge githomo ni gikuheaga governor kana ni gikuheaga limitations na ti limitations cia gukunina no ni gigutaraga mihaka ya gutura no ungikorwo hiyo tari muthomu no utwarwo ni kiundu o giothe kuria kingenda gugutwara na dikyo Mackenzie kana ni athomete gugithoma na korwo ni tugithiaga theological school tondu somehow hari undu ungirutwo kinya witikio gikinyaga kunothiaga ku na magongona namo maria Saitani arakirutirwo ni maingi no korwo ino no case ira tuonete but you so we also know that devil worship goes on in this country ni kwario gutaragio muno na ngwiciria that should be an interest for the media tondu ndi mututeithagia taru ninyu muratuma tumenye tareke uria tiriri ni is it high time mwajia kuregulatwo regulation igwiciria stora oku sitoraga oku oda tene na no gukina regulation taru ngororo no taru thutha ko lift kwa moratorium muraturaga nigetha kanitha cithie na mbere gukire story no gukire na maundu mau but ona riu no tu regulatetwo ati kwina mawatho ma gutuma mundu ature muoyo no andu no maroragana riu masira nimo maingi ona gukira maria mangi mataracirwo kia mwisho kigi horo cio wa kanitha yes na giki ni njui no kirio na controversy yes tureyuria atiriri kanitha ni huthagirwo kuhenia andu kanitha onayo nyenyewe ri Biblia ni katiba ya kanitha ni Biblia yes na Biblia niyo have the authority na ni yugite ati matuko ma kurigiriria ni gugoka andu edi na andu edibia ona Saitani we mwenyewe ri agetwo ithe wa maheni uguo falsehood ri it is already present ucio kinya kanitha kuo kwenyewe we struggle with it ona kinya mundu we mwenyewe ri thindi waku ri we mwenyewe ukihenanagia maundu baya ni provided for no tutingioya blanket judgment tugiatiriri kanitha ihingo ciothe asante hareke tukio horo wa maundu maria kwina moritu maingi muno meko yes moritu maragumira andu othe no ru kuri andu angi taru ithu twina miaka eno tukinyetie ri ni tumiriirie kidogo ati ni kuhota kwikira break uguo wa njira kogo tongo ithomo kia mafuku nginya githomo kia muturire yes thiku ici no na nginya ndaru ni kuonaga rugano twa muramura kama gwa kangetherwa mwanake kuratwika ni etikirite gathi gotini anyitwo ni borithi aregire ni ororagire mwiritu marari ndugu ni undu wa wiru na wiru wa wendo ndi moritu maya ungimoya na njira hana ta wita mutarani na wita mutungatiri moritu ma muturire ri mekuo na mundu wothe ni abatie kumenya gutiri mundu toimete handu he norito fulani tuge taru andu aria maciaritwo kundu gutari no hoti wa kinya kuria irio 3 meals a day kana balanced diet for that matter mundu wothe ni akurite oi moritu mau na agatofora taru nie gwitu tutiahotaga ku afford the 3 meals ithu tureretwo kinya na githeri kiria ya kurugarugia kiria gia kurugia na gitire boso kiria kieru uraiki uguo kona nyoni ciambiriria kumba around nigetha irie bembe irie bembe na ni kuria nginao mareretwo gutiagite irio na gutiagite nguo kana ngico kia hau thitha hanini yes githeri kiu gitari boso nyuma gitagati gitu to gitage kangu one to gwiciria turia agikuyu kimwe gikangu kiu kana mukuro iho agukura maitho wakunuraga nyungu uguo ugakora gikurorete uguo tari flash ya kamera kuma ikumbi-ini gatuka ihite gatuka na maita meri na kuma nginya ni ukora
cietaga weevils cietaga tia busha. Anyway, moving on. Ngai atũmĩte kũndũ kũraihu mũno, so tumĩte kũndũ kũraihu. Correct. Na kuo kũrĩa gũtarĩ gĩtheri kĩu na gũtiagĩte nguo na maũndũ marĩa mangĩrĩ, nĩ wakoraga nĩ kũrĩ kinya kĩndũ ta njohi kana nĩ kũrĩ kĩndũ ta bara violence, kana ũgakora kwĩna ndwari. Ithuothe tũkũrĩte in an environment ĩtũtichĩte atĩ mathĩna nĩ mamwe na andũ, no nĩ harĩ ũndũ amami mekaga hĩndĩ ĩyo matũreraga na gĩtheri kĩu makĩtũroragia kũrĩa tũngiumĩrĩra kũndũ kwega. And I think ũndũ ũcio nĩguo andũ arĩa twĩru kuo rĩu tũrabatara ku understand atĩ mathĩna marĩa tũragerera ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ rĩ, ona arĩa matũciarire nĩ kwarĩ mathĩna ta mau, but they gave us an opportunity to live, na magĩtũhe hinya nigetha tũgatuĩka kĩndũ tarĩu kĩrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo na ithuĩ tũratũra hĩndĩ no tũbathiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, when the future ĩgatũrora thutha twĩ history rĩ, nĩtagatũ judge harshly ũrĩa twĩ behavire na ũrĩa twekire rĩrĩa mathĩna matũfacĩte, or will we be esteemed heroes and heroines atĩ harĩ kinya twakinyire. Tarĩu tarĩa mwanake ũcio wagweta ucio rakĩhikĩtie Ndunge, ndona mũirĩtu aretwo Ndunge, marakĩhikanĩtie 9 months. Hihi korwo nĩ ararekire mũirĩtu ũcio atũre muoyo rĩ, harĩ handũ Ndunge angĩkamũcite oige atĩrĩrĩ, I once lived with a man wetagwo Njũgũna na nĩ andutire gũtũra ta mũitumia mwĩhokeku, kana akĩnduta wĩhokeku nĩ possible kũngĩkorwo nĩ unfaithfulness marakĩrũagĩra, kana rĩu egũtũra ajanjĩtwo. Tũtigũkĩenda gũkiuga igoti rĩrĩa rĩgũgĩtua agĩtwarwo igoti-inĩ, no egũtũra life yake ĩmũjanjaga atĩ harĩ ũndũ warĩ ũbatiĩ gwĩka, ũgĩthura kwĩenda selfishness, no kĩeheria muoyo wabatiĩ gũtũra. Rĩu ta njĩra atĩrĩ, tondũ na we nĩ ũraikarania na andũ ethĩ mũno, tondũ wĩ pastor wa andũ ethĩ mũno, kana andũ aingĩ acirika aku nĩ andũ ethĩ, nĩ ũraikarania na anake aya na airĩtu aya, nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ other than ndũgũ cia kĩwendo nĩkĩ menakĩo, nĩ ngoro ciao hũthũ nĩ mathĩna marĩkũ maragerera? Ira tũkĩaranĩria nawe na thimũ rĩ, ndĩrarĩ na forum ya youth, na kĩũria kĩu nĩkĩo tũrorania atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ ethĩ makorwo matirĩ na mwĩhoko? Tondũ in this life tũraidaga na kĩndũ gĩtagwo hope. Hope nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩna maũndũ ũbangĩte, you have goals ũbangĩte, na ũndũ wa kerĩ rĩ, wĩna mĩtaratara ya kũhingia goals icio, na ũndũ wa gatatũ rĩ, wĩna hinya wa gũgakinyanĩria the potential ya gũgakinyanĩria ngũrũ iria. Nĩguo mũndũ mũstadĩte etagwo hope researcher, etagwo Charles Sinder oigaga atĩ, oigĩte maũndũ macio matatũ, atĩ no kinya ũkorwo na goals thĩinĩ wa mũtũrĩre, ametaga goal thinking, ucoke ũkorwo na kĩndũ gĩa kerĩ gĩtagwo pathway thinking, na ũkorwo na kĩndũ gĩa gatatũ gĩtagwo agency thinking. Ũguo nĩ kuga mwĩhoko rĩ ũkoragwo thĩinĩ wa mũbango, thĩinĩ wa kwĩrirĩria ũrerirĩria, wambe your dream, uge atĩrĩrĩ, one day niĩ nĩ ngagũra ngari yakwa, one day niĩ nĩ ngagĩa mũtumia, na one day niĩ nĩ ngathomithia ciana ciene, kũmahe bursary kana korwo wana support uma support. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũria atĩrĩrĩ, nĩ makinya marĩkũ ingĩoya nĩgetha ngũrũ ĩrĩa thĩinĩ wa mwĩhoko wakwa ĩgakinyanĩra. Na ũndũ wa gatatũ nĩ rĩrĩ, the ability to sustain that momentum nĩgetha ũgakinyia ngũrũ-inĩ ũkĩrũmĩrĩra strategy iria wĩkĩte. Kwa nĩ ta gũthia, nĩ tuge ngũrũ yakwa ĩkĩno, gũthia kĩno, no nginya nyume haha thiĩ kĩno, wambe ũbange ũrĩa ũgũkinya. Ĩyo nĩyo pathway thinking, na nĩyo ĩroka na strategies, develop strategies cia gũgũkinyia kĩno. Correct. No coke rĩu ningĩ o develop agency ya rĩrĩ, the ability to sustain atĩ ndũgũkinya harĩa James Gĩcũrũ ũkĩnyita Waiyaki ũcoke, kana wone kĩndũ wĩhũgũre, atĩ kinya ngari ĩngĩtũrĩka nĩ ũgwĩtia Uber, kinya ũkinye that ability. Na kĩu nĩkĩo andũ aingĩ ethĩ matarĩ nakĩo. Rĩu tũkĩaria nao mũthenya wa ira rĩ, maranjĩrire atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ arata ao magakorwo nĩ so hopeless atĩ wacera rĩu na company yo hopeless rĩ, onawe rĩ ũkĩrĩa uma nakĩo, kamũhe karĩa uma nako kanini rĩ, gakanyuo, gakahorio ũkama join. Ũguo the bad company that you keep nĩ tũmaga ndũkone kĩoneki kĩrĩa ũkoragwo wĩ nakĩo.
Koguo nĩ ta hau arĩrĩ tũiganga kĩoneki gĩaku ũgumaga Nairobi ũthiĩ Kĩno-rĩ ndũgũkinya Kangemi kĩoneki gĩaku nĩguo kiuma gũkinya Kĩno ndũkinya Kangemi wĩrwo nĩ andũ tũtige gũthiĩ na kũu ũgarũrũke nao ũguo ndũgũkora andũ mahurũkĩte hau atĩ ũrũgame no ũkĩrũgame ũmageithie but you are still on time kũrĩa ũrathiĩ no nĩ kũrĩ andũ makinyaga hau ugakora ni wa overhaul ni arataya wa prevailirwo ni idea na agenda ciao ugicoka kurora ri kinya kiria uma nakio nduri nakio akorwo uma na igana ni umaneire magura madawa kana mwakinyua cai tigiti wa korwo wa gukinya Kino wa githira uguo karara hau no gatuika muikari wa hau we hopeless undu wa keri uria maranjirire atiriri maita maingi ni kuri andu maturaga kioneki kiao through we muciari ni endaga gugaka nyumba no tondu ni aremirwo ni gwaka nyumba ri we ni we aroraga ugaka nyumba na we dream yaku ti gwaka nyumba dream yaku ni gugatuika ni uthome githomo ukinyi haria wendaga ni ukagea na family yaku uguo kuri andu marakuforce uture dream yao riu gakoraga mundu mwane haria kana mwanake kana muiretu haria arenda gwika aturaga kwiraga ni nyendaga gugakira mami ni nyendaga gugatwara mami ni nyendaga gugatwara baba uguo we ndari ambia gutura kioneki giake arikia kumekira uguo ri tondu giake ni kiarugamire na ni gicerere ri agatuika hopeless riu mundu ucio no turn to drugs kana ona oigue atwitua ni ndikahikania kana atwitua enter into crime ndugire guthondeka ni cia andu akuru na ninge demand no akorwo hindange mimit mami wao ri taru mami witu ni igaga atiriri ni mwathani agikamurathima ri mukanjakira unfortunately ni akioirwo ni mwathani itamachuite undu ingi akimwakire uguo ni kuga atiriri thini wakwa ndakuraga njui atiriri mami witu ri ni aturaga adesire gugakirwo nyumba tondu ira twaikaraga yari kindu ungeigua kindu marakiriaga gatheri kahando uguo ona hauko mami anya ni murokirio ni miruri yariwa rumu ino yo twakomana ni ho ng'ombe ciageraga igakoma rumu iyo wengi na rimwe nicio igathie bata ugiuka gutonya na gutire tawa ri okay igwa rungu rwari ani kuo homa ire oto ni kwenyerera ni kunyororoka ukanyororoka na homa cipo ri rungu ngai ari ogetirire twakorire kai no mwihokeku ona ngana indi mwe ng'ombe ciaimaga uguo mukariganwo ni kuhinga murango ria cigoka urigagwo no cia mirenge ukirora nuthu ikanua mugakigucie kai na ciari njaganu ciari ya nginya thabuni yes riu mamu no igaga atiriri ngai agikamurathima ri mugaka uguo ingi akorirwo ndiathomire na athie wira ri no njie nigetha ngakira mami correct you get uguo ni ugukora ngiuma thina-ini ugatonyo ngi ni undu wa mundu urenda gutura kiroto giake thini wakwa tareke njoke hau hariri mwanake taru mwanake na muiretu ni arona baba ona mamu wao metungumanire muno makimuthomithia ona hatari kindu aramwitia ri kana aceri maragwitia ri ukaigua ni urenda gwikira aceri yaku kaundu na ni wagire wira no kona ringi tarwe wari expectation wathomithagio nigetha kwanyu ukwa uplift no ni wagire nginya wira riu eo discouragement ri ukejudge so harshly yet tikwaga na we mwaganu na tiguitanga waitanga thithino ya ciari yaku maguthomithirie no githoma magikurera na riu ni ugimarite riu we wi candidate ya wira no gutire wira for that time being gutire wira uguo ri ndubatie kuigua wina thiri munene tari undu ati ni takirumi aciari aku makurorete iguru ni waremwo ni kumahe uguo no kinya andu aria me thini wa situation iteyo ri to learn kwirekera sometimes forgive yourself don't judge yourself too harshly tari we koro ni uthondekaga wira ri ungiri wira ona koro mwathani no akuhe idea ya guthondeka kindu gitari githondeke ni andu ukiendie utonge wekira aciari aku maundu manene wa matwara holiday o matware medication na kiria giothe marabata haya kiuria kingeru tsoka hare ha wendo ni marenda na hi maria nini undu matangeta gutorania na mathina maria moka na wendo tondu wendo mutira akirikaniro ni ati wendo nduri wiru nduri ki no ungirora ground wendo anga wina wiru no nyamaranio tahana wendo yuri ni ndirambiririe kinya ku revise after some experiences ndirambiriria ku revise riri principles cia wendo cia kihiko for example na ndirakinya handu ndoiga atiriri you don't marry who you love and what you love you marry your vision mate kioneki kiria wina kio kia muturire ri ni kinene gukira
emotional love kiundu giki tuiguaga ati uyu waria ndaigua taingie ndanjaragirie kiwango kia mundu uyu ni ta giakwa na mundu uyu ni ta arathia akatwahana ta aratwarana na mwiciririe wakwa ufatie kurora utongorio ni kioneki tondu kinya Biblia itwiraga atiriri riria Adamu obagirwo mutumia ri obeirwo a helper okaga guteithia kioneki kia Adamu ndokaga kwenda Adamu okaga guteithia kioneki kia Adamu wendo ri ni component imwe ni kindu gikuraga thiini wa andu eri maratwarana wendo uthiaga ugikuraga and it's dynamic, it grows every day no tio yambagia mugebia na wendo ni guthiothia ugithiraga kana it is emotional na wendo ri emotional ni kindu githiaga rimwe kiiguru rimwe githi rimwe gutire arafu wendo no wende mundu wothe taru no ngwende nyende cameraman ni nyende uri ungi nyende ucio ungi na wendo uyu ni uthia ugathira na ni udipendaga na time ira mura spend ikadepend ni ki munyitanire maundu maiganona no unginyitana na kioneki hindi ciothe mundu oragia how far are we in our vision neyo ni tumaga ni nachaga wendo thiini wa kihiko haya riu ri mukwendo vision yagire gukuo no ni muthuri kana ni mutumia yagikorwo mutumia kana ni twagia ndogo kana ni twajia gwika atiri ndacoka ni ndu wa vision ira ndinayo ndaria wikeni yaku we rugo agikorwo we na vision yaku irorete na guku kino na ninde na vision yaku irorete na guku gikuyu riu ha niho hafataraga riri hafataraga courtship tondu courtship ri iguteithagia ku share your vision with your partner tondu daroka tuko ni support nie ndirahikia mundu mugi mundu muthomu mundu mugima kana mundu gifted or talented uria ahana uguo ri haha niho akoragwo na ihinda na haha niho andu aingi na especially andu ethi na to andu ethi andu aingi aria maiginorete kinya kanithari kana ona cio kanitha ugakora hindi ria mundu oiga ni arenda gwika uhikiri twambagia kubanga event handu ha kuhaririria vision iria marashare ino niyo itagwo premarital counseling nigetha mundu uyu ndari ahikania ndari atuika muthuri ringi ndari atuika mutumia ringi nigetha a expose kuri riri weri kioneki giaku ni kiriko kioneki giaku nawe muiritu ni kiriko are they compatible hari undu mungizi convert nigetha situige compatible mutwarane rugendo-ini riu rwa kihiko hatareke tuke riri moritu mothe ni moru moritu mothe ti moru na undu wothe ni uria ungiwoya na mind view yaku uria ungirora undu niguo tuaga kana undu ucio ni mwega kana undu ucio ni muru kuri taru andu maratongire ni undu wa COVID-19 tondu covid yokari methesire laboratory mathire magituika rescuers makiambia guteithia na kuhonokia magitonya thiini wa mafuku ma record thiini wa medicine ikirais kiwango kiho nyamu stora injectagwo stora cietaga atia vaccines riu ungirora kinya gu Kenya ri githi gutirako kiganda kinene muno kia vaccine na kiprovoketwo ni maundu mariku maya ma pandemic ya muthemba ucio uguo ri undu wothe muru ri ti muru undu ucio muru no ukorwo ni opportunity ya ku advance ya kuma kiwango kiu uthie kiu kingi for example tariu ungiona muiretu waku kana tuge mutumia waku ni arendwo ni anduri ni andu angi ini ukona mutumia waku ahetuka uguo tariu ni ndi mutumia ukona ringi da post gabica gake Facebook ini ri andu ni ma comment na mu commentire utaratuma na nie jigwe di encouraged na ni joe biza icio andu no bahotaga ringi ku download ya kameruta hau na no kinya no wone amishite status ine ciake cia WhatsApp na aga comment undu riu nie mwena wakwa ri kuona mutumia wakwa agi commentwo ri I should know that I have a wife who is beautiful na nikio ara commentero maundu bariku do you also have the fear then ogara commentero ri
no ahurio ni ugukiigua wa muri atiriri uyu niki gatuma comment yo ni muyaine akura hiyo na ndina namba yake riu ni ukuigua kaundu uguo ni umuhura ringi ugambiriria gutwara kugia na turia tuiganona ni umwaragiria kana ni umucontactaga but you see ungirumirira muno njira yo ri it will hurt your feelings na ni ufatie gukorwo ukigitira muno tondu we hinya waku magana theini and if you crush that emotional strength yaku na theini ri ndungihota kinya kuka with stand suppose kumire kiundu God forbid ndi kumire kiundu gutwike atiriri ona no amakora ona kinya ni mambia kwaraniria kana hari kindu kiambiriria gukura ungihota atia gukorwo wi sober uteithie your wife to come out of it kana guteithia mundu uria atige guthukia mucie wene undu kinyaga gucaitaga ati I met a man who is not like others ndani reactire ni adeithirie tondu ona nwi wendo naguo ni uri kiundu ni uri kiundu tari kioguruki na koja kuona kindu kieru onaga ta gikiegega muno gukira kiria wina kio ni na ni uraigua ni kweritwo kindu kieru ni magambo ndigutinda ngikira ritwa rira ria gwetetwo hau mbere no ru no ukore atiriri mundu ucio ni undu wa hikinya uria areretwo ri ndari ahota kugasha haya ucio ni kiundu kiria kiramutempt iyo ni example imwe ya oritu haya moritu ri ni kuri njira ingi tungihuthira cia kurana na moritu tondu no mariuka ndona ni kindu unavoidable moritu kana pressure cia muturire ni unavoidable no iriuka kana wiki hiko-ini kana wi mwanake kana wi muiritu kana o ethe nginya wira-ini yes gutire ndukanetikire hindi ona emwe gukaigwo ni undu ona uriku thiini wa handu hatari na exit na ndukana propose ndukana tonye thiini wa undu utari exit kinya bathi na we bathi ndungirwo githiaga na ndege nire ka exit emergency doors na tinene tamenya kinya ndege andu matonya ni mutaragirio in case kongethuka riu andu acio ra ndiendaga marie ningikiongerera music ya headphones riu ndiguaga guoya muno ini tondu hingisha uke gitigi kia mbere wirwo atiriri ati ruanje gutaririo ati kungigia mutino wa ndege no onge maruta hari ongikara na ongihingura hau ati na mutikangiginyanire murango mume omwe muroima mukiumako na riu mwacoka kwa 30,000 feet na muiguru ati wikire jacket ati he gatawa gekuonwo ati ungigwa mai-ini koguo ndikareke moritu maya mandwaririe handu itari na handu ingiurira hatari na exit plan correct riria riothe ura enter you must factor exit any entry no kinye korwo ina exit na witigire murango uria andu meragwo wathiururuka uriumira oro ucio uria tuingagira supermarket wathiururuka ningio koimira o hari ugutonyeire no onayo ri niri mirango enge in case of danger tutingicokera hau ni kuri kuria go provide to indo icio cigiakwo tukana igire thiini wa ona commitment itari na exit plan na nikio ona tukiingira kinya kihiko-ini ngayo igaga no gikuo there is an exit ona korwo ni kanini ukerwo unfaithfulness kana gikuo he handu ha kumira no andu aingi maingiraga akoiga githi ndu atonya guku mutumia wakwa we wakwa uguo kinya riria kungikinya handu utwikeru no akinya handu na ni kwarituha ni undu for some reasons tondu no utonye kihiko-ini no kore hi ona tuge mundu mwe ni athie ruraya na ndagacoka maundu make ndu ikuri andu mathiete no kaigua maratathi make matingitikiria coke nawe guku ndungihotithio gugathie ni kwita Mr. Njoroge acha no kinya we uri atiriri how do I cope with this issue iria ndatonya thiini wayo njira mo ya gucope ni iriku ingi time igiri ithatu mathaa maitũ nĩgũthira marathi nĩkĩo ona ndagũtengeria kidogo njĩra ĩmwe rĩ nĩ kwaria na andũ make sure that you are sharing na andũ uhoro wa situation ĩrĩa ũragerera ukera andũ atiriri ni by the way ona tondu ranyona Mr. Njoroge ri ni ndina koritũ mwana wakwa ri ni araregire cukuru kana mutumia wakwa ri ni aradiagonizirwo na murimu uyu ndukae gukira wi wiki uguo ndu wa mbere aria na arata undu wa keri ri
ni wega we mwenyewe kuhoyaga Ngai kwihoka Ngai ndugakoragwo ati nowe authority nowe hinya na nowe uhoti kundu guothe make sure you rely you depend on a higher authority tutikaiginoe Ngai ona rira turaria maundu ma psychology mono tondu ni kuri ona psychology ni aragio horo ucio tugithomo iki tuthomaga ri ni gia gukwambararia uhote kwihoka hinya wi Ngai iguru ndugakorwo wi wiki no ndu hi wa muico ingiuga ri ni uhoro waku we kwimenyeria guthomaga mabuku marakumotivate na kuhang around andu mararia maundu positive nigetha mwacamania no uhote gukonga kana ku overcome mathina ni undu uri uthomete kana exposure ya experience iri ohetwo yes ni ndero ngugeirie you are a well schooled clergy niguo ndero nguire ni ndireka PhD yaku ni ndireka ureka PhD yake bere ndiramba gwika degree etagwo Doctor in Ministry nigetha hote kugia na foundation njega ya ministry nigetha ru maundu ta maya uraigwa magithie na bereri hote kurehe into the field discipline ya mundu wa Ngai na Ngai na andu correct yes ni ndero ngugeirie ni mundu gwitwo onake ni learned scholar etagwo Dr. Paul Kifisho yes ni amenya we ni ucokete kuongerera mathomo which is a very good thing tondu kuratikaga andu ingi ni mararega guthoma yes mundu arenda tu oguga ati gio ke Ngai gitirabatara githomo kirabatara tu utauku wa kigo kia Ngai na macio ni mahitia manene muno ona Paul arutitwo ni muthuri wetagwo Gamaliel ari mundu muthomu muno na ni endete Ngai na ona Jesu we mwenyewe aikarire na arutwo miaka 3 na nuthu akimaruta akaringa kiama akamonia njira agathie kungi kuhoya makamwira teach us how to pray akamonia kuhoya uguo it's about uikarite rungu rwa mwarimu uriku mundu wothe ni product ya mwarimu wake asante kia mwisho koguo anjira mathina maya mundu ehoke Ngai waranirie na andu no cire maundu magi kumotivate ona movies iria urona ri onaga movies cingi guteithia ona wati ndokirira kama gando magitura meroreire movie ukana mundu erere movie na nikurira ararira iyo ni motivate kweli ndiramu motivate ona social media ici tuhinguriirwo ri rora kindu kiragwaka tiga guthio TikTok iria ironanio ri andu maroragana no ria mundu arateire mutumia na maundu mangi ko tangirora ria family ingi uri ungithondeka ukagugwo na maundu miaka-ini mwakinya miaka 10 kihiko-ini ri ni ati ofati ukorwo ki understand wa kihiko it's all on the Google their platform maundu mega no ndagakire gwiciria ati gutiri hindi maurito makaga guka o muthenya there is a challenge to be conquered asante Kamau twina Pastor Kinyanjui turariria maundu megi uhoro wa moritu maria andu marakorera ma muturire indu nie jambera iroragire mundu ndu wa uiru na kina kiwi na kiuria hingo korwo nakio kwi ciuria ndina cio mathaa nimo mangirega wa mbere Pastor Kinyanjui geithika thegi muno misana watwira handu hothe hari ringiriro ni hari riumiriro yes hena entrance na exit yes watwira uhoro wa gubanga exit ndeuria atiriri igeje gubanga exit ngihikania ri kana ngiendana na mundu ri ti kionania ndire committed na wendo ucio ni ndirona hi hari undu hari uka tondu ndagibanga exit niki na ni guikarania turaikarania na mundu riu exit iri urabanga ri to ya gukua na exit iri urabanga ni ati ni we commit kwi mundu uguo ndo wa mbere ni kwira mutumia waku atiriri kinya thiini wa bank account ciakwa ri you are the next of kin nindikiehana na nindi tuidohana na ciana ciakwa nacio ri undu uyu no uyu uguo tikuga ni wehera no kungiuka undu tondu gutiri ugutura ri ndukanatangwo ni undu hano no koguo exit ni positive toginye ko negative tokinye koro negative ndanyita ritu namba yaku ya thimu mathaa maitu ni mathira niguo namba yakwa ya thimu mwiroreri ni 0725 743 631 0725 743 631 no na thini wa Facebook ndikuo audio o follow page ya Pastor Kinyanjui Joseph na YouTube Pastor Kinyanjui Joseph asante sana ona TikTok Pastor Kinyanjui Joseph ni ndira gwitikira na wajira ugeka PhD yaku ri urathomera doctor
in ministry. In ministry. Yes. Thengio muno na tugakuhoera mahinda mega ndona ndagitari Kibisho insist wire mundu cio athi na mbere ndagatigithirie niguo. Thengio muno tuma na Pastor Kinyanjui tukurora mohoro ma kana uhoro wa morito ma muturire maundu maria marathi na mbere na kugira no igwa wende kana ndwende mathina no mari gukora morito no mari uka no nginya caria njira cia kuma mathina macio reke turikirie hau nigetha Kamau aige uhoro njokere na mohoro maitu ma ithaa rĩa 3 ni undu wa tabarira ya Kimuri kiria ndirona it is loading guti undu muritu ta kwirwo uge uhoro na nä rå cinä thaa 3 kä må rä å kai. Asante. Thank you.